Mũndũ ũmwe mathiaga na Ngai rũgendo, agakinya handũ mathiĩte ũguo rĩ, akonaga makinya mana, akamenya maya nĩ ma Ngai na maya nĩ make. Magĩkinya handũ karũgendo ũguo ga stretch, akĩona arona o merĩ, akĩanjia gũteta, ĩĩ nĩ wona rĩu Ngai nĩ ũtuire matua ma kũndiga. Ĩĩ, tene nĩ ndĩronaga magũrũ mana, rĩu ndĩrona merĩ ngamenya no niĩ tu. Nĩ wamuire kũndiga. Ngai akĩmwĩra horera, rĩrĩa ũronaga magũrũ mana harĩa tũratwaranaga nawe, ndĩronaga nĩ hagĩrĩire tũtwarane. Macio ũrona ti maku, nĩ niĩ nguĩte igũrũ hau ndũngĩhota gũthiĩ. You have to be sure about God, tondũ nĩ mamenyaga what it means. No kũrĩ mũndũ na ngĩigua ũkĩaria na nĩmĩ ndangĩ move, aiguaga ũringĩte nĩmĩ ciaku nginya athikagĩrĩrie, aigua ũrĩa ũroiga. Ona no andĩke handũ rabashanda rabakezeze, athi mũciĩ ũmũkore na gabuku rabashanda ribabũketala. We ti cia kwĩrutwo icio, ineanagwo nĩ mwene. The gifts of God cannot be practiced. They are given by himself, Roho Mũtheru. Na nĩgetha ũkinye level ĩyo, no nginya wĩtĩkĩre akũ break. Nĩ ndĩmũhea rũgano mũkona tarĩ itherũ. Ndĩ church leader wa Indi, gwitũ gwabangirwo fasting. Ngĩihũria ngĩmenya tondũ nĩ kũhinga cukuru ngĩthiĩ. Na niĩ ngĩra mami, tondũ rũciũ nĩguo fasting ĩranjia, ũmũthĩ gũtinda ngĩrĩa. Ndakwĩra ngĩũkĩrĩra, ngĩrũkĩra cũrũ, ngwacĩ, gĩtheri, ũtukũ ngĩrĩa ngima na mboga, ngĩmenya ndĩ tayari for mahoya. Kwanja mũthenya wa gũkinya ndarĩ na kĩbagi, ngĩingĩra na kĩbagi gĩakwa ũguo, nĩ mũnabii wa mahinda macio. Ngĩingĩra mahoya itekũ, niĩ ndiathiaga tondũ ndĩ broken, ndathiaga tondũ ndĩ available. Arĩa ndakoraga, ndakorire andũ surrendered. Ngĩingĩra kũu mũthenya wa mbere ndaringaga mahoya na gĩthũngũ, ngĩthiaga ũguo, "Father Lord, you are God Almighty." Ndĩrenda mamenye mũhunjia wa mahinda macio. Twacemania nao makĩaria na nĩmĩ, ngameherera matikahake gĩko kĩu menakĩo. Mũthenya wa kerĩ ngĩanjia kũhũta. O ũrĩa ndahũtire nginya rũthiomi rũgĩcuka, ngiuma gĩthũngũ ngĩũka gĩthweri, "Baba wa milele," na thibindi ĩkĩnyiha, "Wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu, Mungu uwezaye yote, Baba wa milele, haleluya." Nginya ndirĩ na ciugo. Ai, mũthenya wa kau na twathiaga wiki, mũthenya ndetiranĩtie na kanitha ĩyo Mũrungu na ngiuma gĩthweri gĩthũngũ rĩu ndĩ gĩkũyũ, ndamwĩtaga Mũrungu mwene hinya wothe, Ngai wa mbũtũ, mwene ita rĩothe rĩa Suriata, nginya ndiũĩ nĩ rĩrĩkũ. Nona mũthenya wa kana ndahoyagĩra haha, oi oi Ngai, oi oi Ngai, oi. Na nĩ ndĩreka mathabu ngamenya ndainũka no ngũcamba. Ndakwĩra nona mũthenya wa kũrĩkia Friday mahoya ma kũinũka ndahoyaga nyitĩte mbagi ũ na uangalie hiyo keyboard isikuwe juu. Praise the name of the Lord. Ndahoyaga nyitĩte mbagi, tucoke tũnyitane hau twanjie kũhoya, ngerwo wehoera bũrũri, wehoera family, wehoera kanitha. Niĩ ngĩhoya ngamakwa na hinya, "Mwathani, bũrũri ũyũ nĩwe waũmbire, nĩwe ũĩ, ũteithie." Wa kerĩ akĩrwo, "Rĩu we nawe hoere family." "Mwathani, family citũ irĩ moko-inĩ maku, we nĩwe mwene family, rathima family citũ ciambararie in Jesus name." Kĩmũndũ gĩa gatatũ rĩu nĩ aya surrendered. Nĩwona aya surrendered? Tũikarĩte ũguo tũrenda kũinũka, akarangĩte njuĩrĩ na mũbuto wa ceki ceki, handũ ahoe tũinũke ambirie kũina rĩngĩ. Hem, na kwabudu man. Ndakwĩra ndamũikirie ritho ngĩri ũyũ arabudu kĩ, ĩtiarĩkie tũkarĩe. Alafu acoke atwĩre sasa endeni mbere za Bwana, ngarigwo katumaku. Because the problem and the issue, I was not broken for it. I had not surrendered for it. I was just available. In 2026, may you surrender before the Lord. You don't only to be available, you need to surrender for service. No nginya wĩhothe. Bwana Yesu atukuzwe. We wetĩkia Ngai nĩ ekũrunda kĩrĩma haha. Mũtumia ũmwe arutire ciana ciake wega mũno, tondũ ciana ciake baba wao rĩrĩa akuire agĩtigwo na ciana ta ũrĩa wagatiba akoragwo na twana twake, mũthuri nĩ ahurũkire. Mũtumia ũcio arora mũtũrĩre wake na ciana ciake na ruo rũrĩa maragererio, eraga ciana ciake, Maina na Wangũi, horerai, Ngai ũrĩa ndungataga nĩ agũithagia irĩma. Icio nĩcio ciugo iria eraga ciana ciake hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ arĩ na ngwatanĩro nũmu mũno na Ngai wake. Maandĩko marauga makĩrĩa thĩna mũthenya ũmwe mũthuri, brother ya mũthuri wa mũtumia ũyũ agĩũka akĩmera, kuma ũmũthĩ ithuĩ na inyuĩ tũranyitithanĩtio nĩ my brother, na rĩu my brother nĩ arakuire, ũguo no nginya ona inyuĩ mwĩbange, no tondũ ta family tũtikũmũingata, mũgũthiĩ karĩma-inĩ karĩa mwake hau. Makĩheo karĩma ka mahiga, mũtumia ũcio akĩũrwo na ciana ciake mathiĩ hau. Mũtumia ũcio rĩrĩa athiĩ hau na ciana ciake, magĩthogothania gathũnũ ka mabati ũtukũ makĩrĩa, akĩra ciana ciake, tigai kũmaka, ndungatagĩra Ngai ũgũithagia irĩma. Na wĩtĩkio ũcio ũkĩanjia kũgrow thĩinĩ wa ciana, because faith is power that is spoken to us continually. Wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa twĩragwo mathiaga makĩgrow, na nĩkĩo maandĩko maugaga faith comes by hearing and hearing the word of God. Ciugo icio ikĩanjia kũmera thĩinĩ wa ciana ciake, nacio ciana ikĩanjia gwĩtĩkia ta nyina. Mũtumia ũcio mũthenya ũmwe maikarĩte na ciana ciake hau nja, marerorera kũrĩa kwarĩ kwao na nĩ maingatirwo, marerorera cukuru ĩrĩa ciana ciathiaga na nĩ ciaremirwo kũrĩha thukuru. Mũthenya ũmwe maikarĩte nja, gũgĩũka marori ma China, makĩmwĩra, mũtumia wĩ mwega, ĩĩ ithuĩ tũraheirwo bara gũkũ nĩ thirikari na twethete kĩrĩma kĩna mahiga na maramu tũkaga, no haha haku nĩ tũrona hena mahiga na hena maramu, ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tũmomore kĩrĩma gĩkĩ gĩothe, nĩ tũgũkũhe mirioni 50, tũcoke tũgwakĩre nyũmba ya ihiga haha na tuoe ciana ici cigathomere wĩra ta ũyũ tũrutaga. Mũtumia akĩmeta akĩmera, ndamwĩrire atĩa, ndungatagĩra Ngai ũngĩgũithia. Mũtumia akĩnina mĩeri ĩrĩ athiaga na rũkari ũguo akahĩtũkĩra harĩa makũingatire, na hau nĩho level ĩrĩa ndĩrenda ũthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ. Ah, Ngai waku agũithia kĩrĩma, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgĩa. Ngai waku agũithia kĩrĩma, gũtirĩ handũ ũtangĩtonya. Inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũngĩhota kũgũithia irĩma. Brother cia mũthuri wake ciamwĩra, "Eh, ũgĩtũririka wa Ngai, ũgĩikaire atĩa kamera? Nĩ Ngai ũrĩa ũgũithagia irĩma."